Ombuthini wa kiumia gatagati-ini ka mucii munene wa Nairobi barabara-ini ya City Hall mathaa-ini ma kiroko ukoraga mbathi cigitwo mukiro-ini wa barabara cietereire athii ti athii moine indi aya ni athii macemanirie nenda-ini riria makinya ta uria mareranite mambaga kurania ritwa ria grupu ta uria riuikaine nenda-ini niguo mundu amenye kuria abatie gukoro. Mathaa-ini maya biathara ya aburi a mbica niria koragwo ya kuoya nao aria mendagia indo cia uthaka makiuga methaga ikundi ici nenda-ini magoka kumenderia. Weekend on most weekend this events most like ngemis ndo tunapataga wira kwanza asubuhi unaona saa before saa moja unakogomesha fungua una haya tuna haya kuna wenye wanakuja wananunua ina hivyo. Digital generation ile material ko organize indo ici muno culture muno mendo horo indo ici jeru muno no indo ici material ciyukia muno. Tukoranite na gikundi giki kiria kioikaine ta Loyal Nature Adventures na thutha wa kurikiriria maundu mothe nenda-ini megutuma thabari yao imwe kwa imwe nginya kaunti-ini ya Nakuru no mbere ndaya no nginya mambe marore kana mundu wothe ekuo na tondu matioine na maritwa kibarua giki igitigeirwo mutabania. Mwago wa thabari ici wambagiriria riria maingira ngari-ini iria ikoragwo na mutukanio wa nyimbo magaiteka kuthia rwimbo merekereirie o nginya marikinya kuria mekuthiaga. Gatagati-ini ka thabari ikundi ici ni ikoragwo na icukiro itiganite kuria makoragwo na ibinda ria kubura mbica na kuoya video iria macokaga gucikia nenda-ini. Mitaratara ya kumenyana imataga riria makinya kuria mekuthiaga kugerera mithako ya gucanjamura miri. Andia panua. Ikundi ici ikiuga kumana na muturire uria andu maraikara mithako eno na gucemania na andu matoine nenda-ini mugacoka mugacemania uthio kwa uthio muteithagiriria kumanyibiria meciria maingi. Andu aya tutiowaine na kwina aria tuwaine tondu aingi ndimarutite TikTok hindi atwathie ta trip uguo ya day trip tiaga goka da posti andu angi magoka na aria marariho magacokagira gucokagira na makarehaga aratao. Loyal Nature ndacemanirie nayo ngicroli haria TikTok tondu tare mundu wa tua yuga atiriri riu reke join group eno ina andu tuiganaine andu twina meciria the same kaboge turira ukethera gikeno tondu yakinya ni hinda ria kihari nirio rihehaga koguo no wega ukethera gikeno aiko gikeno giaku ni mugithi my friend changamka. Kuringana na aria mokite na gikundi giki mugite mugaru no ria aingi meciragia ikundi ta ici ni cia kubunjia waganu imateithagiriria kwiyeberania na maundu matagireire na gutire mundu utangithie ugutari na muthutukanio wa rika. Ngioka guku ri ndari na stress muno riu ndethaga handu ingithie nijiachilie ndirekererie nginya stress ithire. Ni ngi advocate muno andu ma embrace maundu ta maya gutire undu moru andu mekaga you just socialize he maundu mangi ta riu ni hinya muno kore ndigite wira wakwa ati ndathi kuhura mubira but when I come here ni gutengera guku hure mubira I do things ngiino kare mwiri wakwa gakorwo wi fresh. Tukoretwo tukigia na kiria thabari guthie mwene miena ukagia no horo wa kumenya matura waigua bora ni kurathio nawe ukagia no horo wake wa guthio kona ukagia na arata angi to guikara handu hamwe. Andu ethi mugite ino ni njira imwe ya kubuthira nenda kuona mawira na makiria aria mari ibaro-ini cia gucanjamura muingi o undu umwe na kugacirithia ugendi wa bururi-ini. Tonanire social media-ini ya TikTok koguo ninge nda ku encourage mbeu njethi to nginya huthe social media wika maundu mamwe no ji advertise ni advertise na wira wakwa DJ. Social media netwekete a link up to many people tondu kindo kia mbere ta guku gutire mundu njui ni ndi mugeni
no umuthi ni ndoka ni ndakena ni ndagea new friends ni ndiragia kanyaga gukorana na andu aingi, and from that maona wira wakwa ni mwega, makahe referrals, makahe wira, photo shoots, baby shower, mohiki, mathiko, event ciothe. Local tourism ni tukite ya kwambatana na njira ya iguru muno, tondu maita maingi ukoraga every Friday, Saturday, Sunday, weekend, local tourism there 1,000 and above. Kuri gikundi giki utumagaraga oi no nyino rugaga wega kuona ubuthiri wa nenda-ini umabotithiti kuthondeka urata na kumatia ndugu, kuona mawira na o ikundi-ini ici angi makabona mirimu ya meciria. Ukiona makithaka na makeina waya gwiciria andu aya ni moeine no itikia kanorege andu aya mamenyaneire nenda-ini magatuma thabari kuria mathiaga kundu na kundu makiuga ng'endo ici itumaga mabote kuriganirwo ni meciria maingi o ndumwe na kwiyeberania na ikundi iria itagireire. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, njetago Masi Wadia wa Mureithi.